Nĩ ndũhiũ na gĩkeno kĩnene iria cigwĩkire kanitha-ini ũyũ wa Gichira PCEA mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri hĩndĩ ĩrĩa endwa eeri mekunyitithanagio ta muthuri na mutumia. Igongona rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma aikari makĩenda gwĩkĩra ũira kihiko kia endwa aya eeri. Endwa aya arĩa marĩ na mawathe matiganĩte nĩ kĩonereria kĩega atĩ wendo ndũrĩ mihaka. David Macharia uria ni wa ukuru wa miaka 40 na arĩ na wathe wa kuona ni ahikirie mwendwa wake wa ngoro Naomi Nyamboke uria ni wa ukuru wa miaka 38 na arĩ na wathe wa ngothi. Na ihinda rĩrĩa rĩgwetereirwo rĩa kinya rĩa endwa aya eeri kuoya mihitwa ya kihiko kiao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbugĩrĩrio nene ya arĩa megwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtongoririo nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Frederick wa Wendo. Macharia thutha wa igongona rĩrĩ, Macharia na Nyamboke nĩ maugire wendo wao ni wa gũteithania kuona eeri marĩ na mawathe matiganĩte. Ngĩenda kũmera disability is not inability, na rĩngĩ hihi mũndũ ũcio ũrona ta mũtangĩteithania hihi ona niwe mũngĩteithania mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ. Koguo ũngĩcemania na mũndũ ndũkamwĩre kana ũmũmene nĩ ũndũ wa ũrĩa ahana. Na hihi macemanirie atĩa? Na tũcemanĩtie taũni handũ twarĩ wabici-inĩ ya kũrĩa kwa disability, na kũu nĩkuo twacemania tũkĩaragia tũkĩmenyanĩra kũu, ũguo tũkĩgĩa na ũrata ũcio nĩguo wagĩtũma tũkinye hau tũkinyĩte. Nake mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Frederick wa Wendo nĩ oririe aya eeri manyitane mekĩrane hinya kĩhiko-inĩ kĩao. Ndacemania na eeri ngĩona maũndũ maingĩ unique thĩinĩ wa relationship yao. Number 1, Naomi background yake nĩ atuĩmĩte Kisii nĩguo aikaraga itũra rĩrĩ, nake Macharia ona na mũndũ ũtarĩ na mawĩra maingĩ ma kũruta, niĩ ngĩona andũ eeri mena wendo umukanĩte ngoro. Gĩkĩ nĩ kĩonania kĩega atĩ wendo ndũrĩ mihaka no tarĩ nĩ mũigĩre.